Mugunda uyu wa eka 44 uria uri thikimu-ini ya Mwea thiini wa gicigo kia Mbere niguo thiite na mbere na kurehe ngucanio gatagati ka ikundi igiri, kimwe gigitongorio ni ndundu ya athuri ya Ngome na kiria kirarutite mukana wa kuoya mugunda uyu kia hinya gikinyitirira ni wao igai matigeirwo ni maithe mao. Gikundi giki kiugite ni gukungio gia kungirio wara hindi iria taito cia mugunda uyu ciaheanagwo mwaka-ini wa 2013 na 2016, no hindi na waria mari mugunda-ini uyu maugite mari mugunda-ini uyu na kihoto. Niguo kuhorohia ngucanio ici, mucemanio ni witanitwo ni thirikari ya kaunti ya Embu na ruhonge rwa ugitiri rugitongorio ni commissioner wa kaunti ino Jack Obuo. Tondo Embu neto community ino cionthe wetha ni Mbere ni Kamba ni Embu ni Giku ni community cie guku gwetu na tutina kaunti ingi tigeno. Gavana Mbarire arathingata ikundi ici cihimbirie miario ya uiguano na ya gwetha kihonia ithenya-ini ria kugitana na gwitana mirura. Ndeto ino ni ndeto ndito muno na tutingiuka na solution ya ndeto ino umuthi ni kunindi tumivire mbere ofisiri nene tuone ura tungicaria solution. Mbarire oho akiendekithia ministry ya ugitiri igirire iteithurane ndugamano ici citanehirira na nitwetikaniria tuvire ndeto ino thiini wa interior twarie na minister wa interior Kithure Kindiki na PS. Miario yake igikindirwo ni commissioner wa county uria urite ikundi ici cieri cietekire kuhe ihinda honge cia thirikari gutuithania ngucanio eno. Security itadumishwa, particularly Makima. Watu wa Makima wasikuwe na waziwazi, kwa sababu tumeongea na wale beneficiaries ambayo walikuwa na mpango ya kuenda huko na kuna hofu yoyote. Ningienda kuria mwanasiasa yonthe urareta mbara ino gatagati ga communities atige, tondo mbara gatagati ga communities titutethia. Kwa ihinda ria miaka 30 mugunda uyu uturitie ngucanio o gikundi gikinyitirira nikio kiene mugunda uyu. Ngiribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Muigana.